Uma mĩrimũ ya mĩmĩtũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu. Ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki. Mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani. Twamĩcokia kusimu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Na ndetĩkia mũrĩ ahonie. Ndetĩkia mũrĩ ohore. Ndetĩkia mũrĩ ohore. Ndetĩkia mũrĩ ahonie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Gĩthiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ. Kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. Tha ciaku nĩ nyingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku na nĩwe ũciheanaga. We nĩwe ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri kanua-inĩ ka andũ aku. Nĩwe ũringaringaga andũ aku ũkamarahũra na ũkamerekeria kũrĩa ũkwenda merekere. Nĩwe ũkunũraga matũ ma andũ aku, ũkareka maigue maũndũ marĩa ũrenda maigue, ũkareka mataũkwo nĩ maũndũ marĩa ũrenda mataũkwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we ndwaragia na iroto kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwaragia na cioneki kũrĩ andũ arĩa ũtendete. Waragia na cioneki na iroto kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta. Ũthĩnjĩri waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ruo nĩ tondũ waharũrũkirio gũkũ thĩ, nĩgetha ũkĩũgiane na mũcukani na ũgĩtorania. Arĩa wathurire na arĩa watigĩire ũtungata ũyũ Mwathani no wamerire, no kĩmera wamarekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani. No nĩ kũrĩ ruo kũrĩ njũĩ ici ndĩani, tondũ ingĩ nĩ nyamũ cia magũrũ merĩ itari andũ arĩa mathiaga na magũrũ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ ndũrĩ wacenjia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ tondũ ndũrĩ wokĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa tha ona gĩtĩ gĩa ũthingu ndũrĩ wokĩrĩria. Eheria ũhinga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Eheria roho mũũru thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Eheria mbara ciothe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩtĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ njũĩ wĩ Ngai ũrĩa wĩharĩirie gũtũhũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa ũkũrekereria na wĩkĩre rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Nĩ ngũwaria itegwĩtigĩra na nĩ ngũwaria nĩgetha mũndũ wa kũigua igue. Kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa moharĩrĩirie nĩ nginya kĩngĩkinyanĩra na nĩ nginya ũngĩtigĩra nĩ kĩagacĩra. Watigĩrĩire Musa ona aciarwo hĩndĩ ya thĩna nĩ akũrire na akĩgimara. Watigĩrĩire ona aciarwo hĩndĩ ya gĩkuũ nĩ wamũhonokirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki.
Andũ aku matikuaga na hiũ cia njora ũtarekereirie. Andũ aku matiũragagwo nĩ maĩ ũtarekereirie. Tondũ korwo Musa arĩ wa kũninwo nĩ maĩ nĩ angĩaninĩirwo iria-inĩ. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa wamũhonokirie, nĩ tondũ we nĩwe wamũthurĩte na ũkamwamũra. Ũguo mathĩna marĩa tũngĩgerera thĩinĩ wamo na mbara iria tũngĩgerera thĩinĩ wacio itiegiria, tũrute wĩra ũrĩa wĩ waku na tumĩre tũkinye harĩa ũrenda. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndahoya gũtherio nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita na moko maku marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ moĩ kũhurunja. Moko maku Jehova Jire nĩ moĩ kũharagania. Na maya moko no moĩ gũtira wega. Maya moko no moĩ gũcokanĩrĩria. Jehova mũthamaki wa thamaki twĩ moko-inĩ maku. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ngwenda gũteithio nĩ roho waku mũtheru. Nĩ ngwenda gũtwarana na roho waku mũtheru. Tondũ thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete kiugo gĩaku. Thĩ ĩno tũrĩ ndĩendete mũgambo waku. Nĩ tondũ nĩ thĩ ya kũrĩa na kũnyua. Paulo akĩaria na akiuga nĩ agĩtagĩrwo hinya nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ. Arĩa maratũgĩtĩra hinya ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani no arĩa metanĩtio nawe, na no arĩa maratua nĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ tondũ nĩo maingĩrĩte magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Nĩo magarũrũkĩte magatuĩka ta nyamũ ndĩani. No rĩtwa rĩaku Jehova Jire rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ ĩno. Ndatheria meciria make ona ngoro yake. Ndatheria ngoro cia andũ aku. Na ndahoya kũhotanĩrwo kwa andũ aku. Nĩ kũrĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno. Nĩ kũrĩ magereire magongona-inĩ maritũ mũno. Nĩ kũrĩ marutĩirwo magongona mĩciĩ yao nĩ athuri yao na angĩ nĩ atumia yao. Ona ciana nĩ igerithĩirio mwaki-inĩ. No Ngai wa igũrũ nĩ ngũkũhoya hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mathikĩrĩirie na arĩa maraigua na arĩa magereire maũndũ-inĩ macio, reke mamenye nĩ magongona ma Saitani marutĩirwo. Reke mamenye nĩ magongona ma ndaimono marutĩirwo. Reke mamenye nĩ magongona ma mahaki ma njino ma gũthĩnjĩra ndaimono marutĩirwo. No nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, tondũ andũ aya mangĩkũgarũrũkĩra ta ũrĩa Daudi arakũgarũrũkĩire. Nĩ tũrathomire mũthenya wa ira na tũraigua nĩ arahehenjekire ngoro-inĩ yake na arakaya mũno, aroiga nĩ kwĩhiĩhĩtie na nĩ ekĩte ũndũ wa ũrimũ na wa ũkĩĩgu. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, tondũ ndũnaga kũigua gũkaya na gũthaithana kwa Daudi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya macoka njĩra-inĩ ciaku macokie. Ngai kĩgongona kĩa ma moka kũrĩ we mamũkĩre. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rũrĩa ũrutĩte nĩ tondũ wa marakara maku. Reke andũ aya mambe maigue mũgambo waku na maũnyite. Maga kũgarũrũka ũkanĩgetha ũcirithie o mũndũ kũringana na ũrĩa ekĩte. Na nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na gĩkeno gitũ. Mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ twetereire ũrutani waku Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkanĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ. Roho wothe ũngiuma kusimu, mĩguĩ yothe ĩngiuma yerekeirio na kũrĩ ithuĩ. Thaburi yugĩte mĩguĩ ndĩkage gũikio nĩ ikio. Nĩ gĩkinya kũrĩ ithuĩ ũketurumba ĩtarĩ na mĩthia mĩũgĩ. Ũguo ndĩngĩtũtihia na ndĩngĩtũgera ngero. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. We nĩwe ũrutaga ciana citũ ndathano kũringana na ibuku rĩa Thaburi 44. Ũguo nĩwe ũrutaga ciana citũ mũrũĩre wa mbara. Ũkanĩgetha werũhie hinya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ũkanĩgetha werũhie hinya meciria-inĩ maitũ. Ndahoya roho wa ũũgĩ mahinda maya mogwati. Ndahoya roho wa ũmenyo mahinda maya mogwati. Ngai kĩgongona kĩa ma ona ingĩaga gũkinyanĩria ithimi ta Suleimani, ona ingĩaga gũkinyanĩria ũruti wa magongona ta Suleimani, ndetia roho wa ũũgĩ ũtungata-inĩ ũyũ. Ndetia roho wa ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũrekagĩrĩria na nĩ ũheanaga, ndaregana na roho wothe wa ũrimũ. Ndetia roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Ndĩ moko-inĩ maku ngĩarĩria andũ aku na ngĩarĩria kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio.
ngiarĩria thamaki, ona ngiarĩria nene, ona ngiarĩria ciana cia ngenge na athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũgambo nĩ waku, reke ũkinyĩre ũrĩa ũkwenda ũkinyĩre. Kiugo nĩ gĩaku, reke Ngai kĩgongona kĩa marĩa megũtaũkwo nĩkĩo mataũkwo nĩkĩo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na tuge amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩekĩte maũndũ ma kũhotana. Nĩ tũthomete wega, nĩ tũthiĩte wega, na nĩ twatinda wega, na nĩ nyonete Ngai arĩ wa mwena wakwa. Nĩ ngatho nĩ tondũ arĩa maraiguire ndũmĩrĩri ĩno na manjetha mũno na moka mũno na twaria mũno, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ nginya na warĩa marũgamĩte mwenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Wĩra ũyũ nĩ Ngai ũheanaga na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria, na ndũngĩtigĩra kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩũrwo nĩ hinya kũruta wĩra wa Ngai, na ndũngĩaga kuga ũrĩa Ngai arenda, kana ndaimono nĩ ikwenda kana itikwenda. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai, tondũ ũngĩka ũndũ ũkenie andũ, bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, no bĩba ya Ngai ndĩrĩ hĩndĩ ĩthiraga. Kiugo kĩa Ngai gĩticenjagia na gĩtithiraga mahinda marĩ mothe. Mwĩ karibu sana arĩa me mĩtambo-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na arĩa tũrĩ nao studio Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũrathomete maandĩko thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 21, na tũrambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩ tondũ wa arĩa tũtararĩ nao ira, na tũraragia ũhoro wa magongona, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ andũ a Ngai mabatiĩ gũkorwo makĩruta, tũkĩenda kũmenya nĩ magongona marĩkũ athamaki aitũ arĩa tũrũthĩrĩirie mabatiĩ gũkorwo makĩruta. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya athamaki aitũ mabatiĩ gũkorwo makĩruta magongona marĩkũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia Ngai wa igũrũ, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ciama nĩgetha mone kura, kana nĩ magongona ma gũtĩithia ikundi itiganĩte, kana nĩ magongona ma Karidei, kana nĩ magongona ma Ahumenayo, kana nĩ magongona ma Afarisai, kana nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega mwĩ karibu sana tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ wa Ngai, na ndĩramwĩrire magongona maya nĩ marĩte mĩciĩ makanina. Magongona maya mararutwo ma Karidei nĩ marĩte mbũri cia andũ makanina, nĩ marĩte biacara cia andũ irorete kũhuka na gũthira, nĩ matũmĩte ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia, na magatũma ngwatanĩro yage gatagatĩ-inĩ ga ciana na athuri ao cianake na cia airĩtu. Nĩ tondũ nĩ magongona methithi mararutwo, na nĩ magongona meruo mararutwo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, Jesu Kristo akĩaria thĩinĩ wa Isaia 61 mahinda marĩa aingĩrire hekarũ rita rĩa mbere, akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni arĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa manyarirĩtwo ndĩmere nĩ manyamarũrĩtwo. Na agĩthiĩ na mbere akiuga nĩgetha amenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai, na akĩmera ũhoro wa mwaka wa Ngai kũmamenyithia. Andũ nĩ manaruta magongona ithenya-inĩ rĩa mũhu, andũ nĩ manaruta magongona matiganĩte, no rĩrĩa Afarisai na Asadukai maiguire ũhoro ũcio, we akiuga na akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene nĩoka kũhingia kĩrĩkanĩro kĩu. No akiuga gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũkĩhingia tiga Mesia, nawe Mesia ũcio nĩwe ũrũgamĩte mbere yanyu, ũyũ mũthikĩrĩirie, akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩake, nĩgetha ahunjĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Afarisai makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria kwambũrũrũka, andĩki marũa makĩambũrũrũka mũno to ti hĩndĩ mambĩrĩria gwakanwo nĩ ngoro, tondũ moĩ no mabatiĩ gũkorwo makĩinamĩrĩrwo na makiumwo thutha. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, na nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ ona mageria kũmũnyita mamũikie kĩharũrũka-inĩ matiamũnyitire, tondũ nĩ eyĩtire Mesia na akiuga we nowe ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Kiugo nĩ maiguire na magĩkĩnyita, ona manyarara ũrĩa warĩtie mũgambo, wĩra wake nĩ arutire. Mũgambo ũrĩa ngwaria nĩ wa Ngai, gũthoma kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũigue, ũnyite, ũnyarare kana wende,
nĩ mũgambo wa Ngai ũigue na ũthikĩrĩrie. Warunyarara thĩna wĩ gwaku mũciĩ ndũrĩ gwakwa niĩ gwakwa ndĩna thayũ. Warunyarara harĩa ndĩ hena gĩkeno nĩ ndĩhokete Ngai, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai no nginya ũrũmĩrĩrwo na ũthikĩrĩrio na uguo ũrĩa ũtariĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, tondũ tũtingĩhota kwaria mũgambo ũyũ Ngai atatũhotithĩtie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 kamũra-inĩ ga 17, Jakubu akĩarĩria ariũ a ithe witũ arĩa matigĩtwo hamwe nake nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmera ũhoro ũyũ ũheanagĩrwo igũrũ, ũhoro ũyũ na ũrutani ũyũ mwĩnaguo ũheanĩirwo igũrũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhukia kana kũũnina, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtharia, tondũ kiugo kĩa Ngai ona kĩngĩhatĩrĩrio gĩtihatĩrĩrĩkaga, nĩkĩonagĩra njĩra na nĩgĩkeyethera njĩra na nĩgĩtigagĩrĩra nĩkĩoimĩra. Ũguo nĩ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, nĩ ũtonania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Tũkĩmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Pilato nĩ arũgamirie Jesu mbere yake nĩgetha amũcirithie nĩ tondũ wa ũrutani wake, na nĩ tondũ wa kũhonia andũ aingĩ, nĩ tondũ wa kũringa ciama nyingĩ, kũringana na thitango iria Jesu athitangĩtwo nacio mbere ya mũthamaki ũgwĩtwo Pilato. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Pilato akĩũria Jesu kĩũria kĩmwe, akĩmũria we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? No Jesu ndaigana kũmũcokeria. Akĩmũria rĩngĩ we nĩwe mũthamaki wa Ayahudi? Ndaigana kũmũcokeria kana kũmwĩra ũndũ. No Pilato thutha wa gũturwo na gwakanwo nĩ marakara aririkana nĩ mũthamaki, no rĩo thitangĩtwo akarũgama mbere-inĩ yake ndaramũcokeria na ndaramwarĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩakanwo nĩ marakara mũno, no akĩũria Jesu kaĩ ũtekwaria? Kaĩ ũtarĩ ndĩna hinya njuge wohorwo na ũrekio? Jesu akĩmenya Pilato ndarĩ na hinya, tondũ hinya ũrĩa arĩ naguo ahereirwo igũrũ kwa Jesu Kristo kũrĩa oimĩte. Akĩmwĩra ndũngĩrĩ na hinya tiga ũhereirwo igũrũ. Ũguo na Pilato akĩheo hinya ũcio Jesu no oĩ nĩ gũka atokĩte mũhuro wa riũa. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkũigua kiugo kĩa Ngai na arũmĩrĩre mũgambo wa Ngai, neke ũrĩa Ngai arenda na atwarane na Ngai ũyũ mũtheru na Ngai ũyũ mũtugi. Kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ira nĩ tũraririe mũno na tũroiga Saitani nĩ kwĩhanda ehandire nĩgetha okĩrĩre Isiraeli, no kwĩhanda kwa ndaimono nĩgetha Isiraeli rĩũkĩrĩrwo. Athire ngoro-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Daudi akĩhagaigia na agĩthũkia meciria ma mũthamaki. Mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho wa kwenda gũtara andũ, mũthamaki akĩingĩrwo nĩ roho mũũru wa kwenda kũmenya ũrĩa andũ maigana. Agĩĩta mũndũ wake wa hakuhĩ wetagwo Joabu, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira. Neta Joabu agĩkĩmwĩra nĩ ekwenda mathiĩ magatare andũ, marutĩtie itũũra rĩa Birisiba ona nginya Dani thĩiniĩ. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai wa igũrũ, mũndũ ũgwĩtwo Joabu akĩigua ũndũ ũcio nĩ wamũhatĩrĩria, no mũgambo wa mũthamaki umire nĩ woimire. Mũgambo wa mũthamaki aririe nĩ aririe, akĩigua ngoro thĩiniĩ ũndũ ũcio nĩ wamũhota, na kiugo kĩa mũthamaki nĩ kĩamũhota. Athiĩ gũtara andũ, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩraga mũthenya wa ira nĩ kũrĩ kũndũ kwĩrĩ arũgĩrĩire, na nĩ ngwenda ũndirikanie nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩrĩ arũgĩrĩire, tondũ mĩhĩrĩga ĩyo ndĩarĩ ya gũtarwo kana gũtarĩka. Ngai witũ aratũtwarithia wega na tũrathiĩ tũrathoma tũraigua nginya kwĩ handũ harakinyire Daudi aremenya na aretaũkwo. Daudi amenya netaũkwo, arakaĩra Ngai wa igũrũ, no Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmwĩtĩka. Ngai ũyũ ndanaga kũmũigua na ndanaga kũmũthikĩrĩria. Daudi ndanaga kuona mũraika wa Ngai, ndanaga kuona mũraika wa Ngai arũgamĩte gatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ ena rũhiũ rũcomore njora. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ngwenda tũmenye kana kũigua igongona rĩa Ngai kana igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi ararutire nĩ rĩgũtũma mũraika ũyũ acokie rũhiũ njora, kana igongona rĩrĩa Daudi ararutire rĩrekire atĩa gatagatĩ-inĩ gake na mũraika na Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Orinani Mũjebuthi, na nĩ maũndũ marĩkũ igongona rĩrĩ rĩrekire. Na nĩkĩo tũroigire nĩ tũkwaria ũhoro wa magongona na njĩra ya ũriku, kana na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia nayo. Twahota gũkorwo tũgĩciria nĩ njĩra ya ũriku, no tũkorwo tũrarĩte mũno, tondũ maandĩko moigaga rĩrĩa mũkeona mũrĩ andũ ũgĩ na mũrĩ andũ kũrĩ mũgakorwo mwĩ kĩndũ hatarĩ maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ wega kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ũrĩa ũgũgĩkua we nĩguo ũgũgĩkua, na ũrĩa ũkũmenya nĩwe ũkũmenya, ũrĩa ũgũtaũkwo nĩwe ũgũtaũkwo, tondũ magongona maya nĩ maritũhĩire mĩciĩ itũ. Magongona maya nĩ maritũhĩire ng'ongo iria marutagĩrwo, tondũ magongona marutagwo kũringana na ng'ongo. Mbũri ici irutagwo kũringana na rũgongo rũna,
na gerima nduhananaga niguo ndaigua Mũgĩkũyũ akiuga. Ũguo gerima wakwa nĩ ũrĩ ũhana tiguo gerima wa kũrĩa kũngĩ ũhana, na tiguo wa gwitũ Gĩthũngũri ũhana. Gĩthũngũri niĩ ndirutĩte mbũri icio na ndikũruta. Ũguo nĩ mũgũikara mwetangĩrĩire ciakwa na itikuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ matua mega na marumu nduĩte ma kwarĩrĩria ũthamaki ũyũ, na ndĩ Mũgĩkũyũ to njĩtagwo John Gĩthire wa Nding'ũri kana Bishop John Gĩthire wa Nding'ũri. Ũguo ciarĩtwo nĩ ndũrĩrĩ, njiarĩtwo nĩ Mũgĩkũyũ. Tũrakinyĩtie kiugo kĩa Ngai harĩa maũndũ ma matukũ ma tene 19 niho tũrakinyĩtie. Ngwĩciria nĩ ndakũhighlightĩra maũndũ mega ũrĩa Daudi athaithanire, ũrĩa mũndũ gwĩtwo Gadi atũmirwo, na nginya rĩu tũragĩkinya handũ nĩ hakinya hĩndĩ ya mũndũ gwĩtwo Daudi oimagare athiĩ akarutĩre Jehova Ngai igongona, na athiĩ akarie ũrĩa Ngai arenda, na ageke ũrĩa Ngai arenda. Ngai amũrathime. Na nĩ ndamũria kĩũria mũnjokerie, nĩ mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ĩno ĩrĩ ĩtatarirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Joabu kuma rĩrĩa merirwo nĩ mũthamaki Daudi mathiĩ magatarane. Tondũ erirwo athiĩ agatarane na akĩrwo athiĩ arute igongona, na akĩrwo athiĩ arutie Birisiba akinyie nginya Dani, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. No nĩ tũkũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Joabu arũgĩrĩre mũhĩrĩga ũyũ, mĩhĩrĩga ĩno ĩrĩ, na nĩgetha tũmenye amĩrũgĩrĩire nĩkĩ, narĩ na hinda na njenda ĩrĩkũ. Ihinda no rĩgũkinya na ũhoro ũcio no tũkũũgweta, na nĩ wega mahinda marĩa tũrathoma ũgathiaga ũgĩkĩraga star, nĩgetha rĩrĩa tũrĩũka ningĩ ũrutani-inĩ ũngĩ tũkĩruta na ũhoro wa Joabu tũgathiĩ thĩinĩ mũno tũkaigua wĩra ũrĩa arutire, tũkahĩtũkĩra handũ ta tũkoiga nĩ aregire gwĩka ũndũ mũna, na aregire gwĩka ũndũ mũna nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Nawe ũgathiĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai kahora kahora, na ndũkanakĩgũmĩre nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩohĩgĩrĩra ũthamaki-inĩ ũyũ atohĩgĩrĩirio nĩ Roho Mũtheru. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkĩaria Ngai witũ ataheanĩte akĩarie, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũhĩga gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrutana ũrutani atateithĩtio nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. So rĩu nĩ tũkũingĩra kamũra-inĩ ka 19, na nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ nĩgetha ũhoro ũcio tũũigue na tũũnyite. Na kiumia gĩkĩ tũgũthoma maũndũ mahanĩte ta maringanĩte, tondũ tũgũkorwo tũkĩrutana ũhoro wa magongona marĩa Ngai witũ arenda tũmenye ũhoro wamo, nĩgetha tuohorwo cioho-inĩ iria cianatuoha, tuohorwo ikundo iria tuohetwo nĩ ndaimono, tondũ nĩ kũrĩ andũ mokĩrĩte makohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ, makamenya nĩ mũingĩhĩtie mbeca, nĩ mũingĩhĩtie mbũri, nĩ mũingĩhĩtie ng'ombe, makamenya nĩ mekũmũigĩra makũmbĩ-inĩ mao. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ mekũhinga biacara ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mĩciĩ yao ĩgũthira nĩ tondũ wa magongona marĩa mararutwo. Nĩ kũrĩ andũ mekwendia indo ciao, mĩgũnda yao na nyũmba ciao nĩ tondũ wa magongona marĩa marerwo marute. Nĩ kũrĩ mahenagio ũhoro-inĩ atĩ wa gũkunũrwo matuĩke ago. Gũtirĩ na thĩna kunũrwo tuĩke mũndũ mũgo, no nawe wambe ũrore mbeca iria ũitangĩte na indo iria ũrutĩte, na icio mũrutaga nĩ ngiri magana na mamirioni ma mbeca. No kanitha-inĩ ndetia ngiri nĩ thĩna rũkoragwo arĩ rũgano, kwago na aragũri gũgĩkunũranwo nĩkuo gũtarĩ thĩna gũtwara ngiri magana, tondũ andũ matirĩ ruo na wĩra wa Jesũ Kristo, na andũ matirĩ ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko matwĩraga, nĩ ngwamba gũthoma maandĩko macio nĩgetha ũnyite, thĩinĩ wa Amosi 6, na ngwĩciria nĩho ũhoro ũcio rĩ. Thĩinĩ wa Amosi 6 wambe ũthome naniĩ nĩgetha tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩrĩa. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria: mũtino kaĩ nĩ arĩa maikaraga meyaraganĩtie kũu Sayuni, ona arĩa maikaraga megangarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Samaria, o acio mena igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu rwĩ mbere ya iria ingĩ, o acio a mbarĩ ya Isiraeli mangagĩra. Mwathani arogocwo. Atĩ mũtino nĩ arĩa maraikara megangarĩte ta gũtarĩ thĩna. Mũtino nĩ arĩa maraikara meyaraganĩtie o kũu Sayuni, no nĩ kũrĩ na thĩna, na rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩ rũrathime, na nĩ rũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na ũgĩ-inĩ wa gũtunya na mbeca. Nĩ rũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũtunya andũ indo ciao. Ũguo nĩ mũgũtunywo biacara cianyu nĩ magongona maya, nĩ mũgũtunywo indo cianyu ithire nĩ magongona maya, na gwakinyanĩra nĩ ũhĩtũkĩire hau
no tũgũkĩaria na thimũ na tũkĩmenye ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tahĩtũkai mũkinye Karine mũkeyonere kuo, ningĩ mume kũu mũthiĩ Hamathu itũũra rĩu inene, thutha mũcoke mũikũrũke mũkinye Gathu kwa Afilisti. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega gũkĩra mothamaki macio, anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Inyuĩ ti inyuĩ mwohũgĩrĩire, na inyuĩ ti inyuĩ ega gũkĩra andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega, anga matũũra macio mũthurĩte ma kũrutĩra magongona maya nĩ magĩrĩire gũkĩra matũũra maya maretwo Hatharu. Anga magongona maya mũrathondeka marutwo nĩ magĩrĩire gũkĩra matũũra maya maretwo Hamathu. Anga nĩ gũthiĩ mũthiĩte Karine mũkera andũ umai mwĩonere, nĩgetha tũcokie njũĩ ici mũkaro na twĩke maũndũ marĩa magĩrĩire. Njũĩ ici gũcokia mũkaro nĩ kuuga atĩa? Na rĩkorwo kiugo kĩa Ngai no gĩetherwo njĩra rĩkĩo, na rĩkorwo mũgambo wa Ngai no wetherwo njĩra rĩkuo, na gũkorwo rũĩ mũkaro no rũcokio kũrĩa igongona-inĩ cia Ngai. Twĩna makanitha maingĩ mũno matũrigicĩirie, no makanitha macio athuri amwe ao nĩ merigirwo, tondũ nĩ mekorire maingĩrĩte magongona-inĩ macio, nĩ mekorire metukanĩtie na magongona maya, na magathiĩ makeyaragania Sayuni na makoiga o nĩo me hinya mũno, magathiĩ matũũra ma Karine na Hamathu na matũũra marĩa mangĩ, no nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga kũmenya. Na andũ aya arutia magongona maya makaga ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga gatatũ, tarekera njoke hanini, anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Ndere ici cia kũrĩa mũthiaga rĩ, anga ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu. Ndũkindĩrie gwaku mũciĩ na ũkindĩrie na Ngai waku, ũtigane na maũndũ marĩa makũrigicĩirie. O inyuĩ mwĩtuagĩra atĩ mũthenya wa ũũru ũraihĩrĩrie, na mũgatũma gĩcirĩro kĩa ũhinya gĩkuhĩrĩrie. Atĩ mũtũmaga mũthenya wa ũũru ũraihĩrĩrie, mũhoyaga ũraihĩrĩrie, nĩgetha mũkorwo mweka maũndũ ma gwĩkenia, na mũkorwo mweka maũndũ marĩa mũcirĩire gwĩka. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ egũthara, na nĩ kũrĩ andũ ekũnina, tondũ Ngai nĩ Ngai. Na ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũninana nĩ ekũninana. Ihinda rĩa kinya rĩa Ngai kũragana nĩ ekũragana na ndekũigua thithi. Nĩ tondũ Ngai agĩũka gũcokia riri wake kĩgongona-inĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ egũtheria, na gũtheria kwa Ngai nĩ mwaki na ũbiriti. Gũtheria kwa Ngai nĩ kĩguũ na ikuũ itarĩ gĩtigithĩrio. Andũ nĩ megũthikananga na mbĩrĩra nĩ ikũihũra. Andũ nĩ megũthikananga na mocarĩ nĩ ikũihũra. Simba nĩ ikũiganĩrĩrwo hĩba na hĩba, tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwagarũrũkire rũgĩtuĩka ahoi a mĩhianano. Tene tuorotaga ndũrĩrĩ iria ingĩ na kabira iria ingĩ, no ihoi wa mĩhianano nĩ wagacĩrire mũno, no gĩtongia andũ mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Ndũru icio cia ng'ombe mũrehaĩra nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano na ũitangi wa thakame. Ngai witũ aromũruta thĩinĩ wacio, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ inyuĩ arĩa makomagĩra marĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia gĩtanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Ici icaũ nĩcio mũrarĩa, mũkagũra matanda ma goro mũno, macuka mũkagũra maramacithania na gĩtanda, mũkegangara kũu, tondũ nĩ muonete tũrimũ twa kũmũrutĩra magongona ma mbũri na ma ng'ombe. Mũkarĩa icaũ ciumĩte icegũ-inĩ, mũkarĩa mbũri ciumĩte icegũ-inĩ. No Ngai ũyũ nĩ aroka, ũguo mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Na mũndũ ũkorete hatĩka-inĩ ya kũruta magongona maya nĩ abatiĩ nĩ gwĩthara, tondũ etharoke mũgambo-inĩ wa Ngai na oke kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ nĩ ekũmũthana na nĩ ekũmũhonokia, o ta ũguo arahonokirie mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Atĩ marĩrĩ manyu marĩa mũkomagĩra magemetio na mĩguongo, no nĩgetha ũrĩrĩ ũyũ ũgemio na mĩguongo, nĩgetha ũrĩrĩ ũgũrĩrwo macuka ma goro, ririkana nĩ mũthuri wa mũndũ ũhenetie, ũkamwĩra athiĩ akũrehere ndegwa ya 500,000, ũkamwĩra athiĩ akũrehere ndegwa ya mirioni, nĩgetha atigie hanini akunũrwo atuĩke mũndũ mũgoka na mũragũri. Gũtiramakania, ĩyo mĩguongo Ngai nĩ aroka kũmiunanga, itanda icio Ngai nĩ aroka gũciharagania. Kwĩ hĩndĩ mũkũgeria kũũria no wĩ njanyume, no hinya wa Ngai wa igũrũ nĩ ũkuonekana, na ũtonania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Atĩ magetambũrũkagia itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ, ona icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Gwĩciria hau nĩ wanyita. Wakorwo wĩna gĩcaũ neanĩte,
wakorwo wina maundu wikite we ni ugukimenya no kerwa atiriri tathikirie kamweri ga gatano niho ngwendaga tukinye o aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya nyimbo iria ndoya mainaga ni nyimbo ciithithi ni nyimbo cia urathoni urutani uria ukoragwo kuo ni urutani uhana wa iheti uria Jesu Kristo awigire mutigathikagiririe ng'ano cia iheti uria kiugo kia Ngai kiregete ciugo cia urathoni ugwo andu aya kiugo kia Ngai kiroiga atiriri nyimbo iria mainaga ni nyimbo cia mwitwiro ti nyimbo cia ibuku-ini ria Ngai ni nyimbo cia mwitwiro nyimbo cia secular nyimbo cia maundu matiganite na maundu methithi muno na andu aya makaina nyimbo icio Ngai witu arotuteithia muno na ikoragwo cia kunyihia muthenya metereire andu marehe ng'ombe ciume icego-ini metereire andu marehe mburi ciume icego-ini metereire icau na metereire magongona manyu kuri makageria gwetha ciringi kwao micii maciage waririkana mbeca iria warutire waririkana magongona maria warutire ukaigua to ngiuraga Ngai witu aroguteithia na gwike maundu mega ati aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya makiinagia inanda cia mugeto na magetumithiria inanda cia kuinaga nacio ta Daudi ugwo tia Daudi ni inanda maretumithiria cia kuinaga nacio ta Daudi na makoiga rwimbo ruru ni rwa gutoria rwimbo ruru ni rwa rugoci ona ithuĩ tugocaga Ngai ati ni riu ndati ku introduce koiga ndi muthuri mu Kristiano ndi muthuri mugikuyu mu Kristiano nie ndi mu Kristiano ndigotukania culture thĩinĩ Jesu na ndikubatara kwenderio ari akwa niwe ni nie ngwiyenderia ndikubatara gutarirwo ciana ciakwa niwe cia ihi reke ndiciitarire tondu kiugo kia Ngai gitiremetwo na uge wa Ngai witu uri iguru ritu maundu-ini mothe maandiko magathie makoiga atiriri ati mainaga nyimbo icio ngwiciria ni wakinyita ta Daudi makoiga atiriri tathikiriria haria ngwendaga aria manyuaga ndibei na ciitirira na makehakaga maguta mega muno no riri matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu ona thoni matire na matingĩigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu arotuteithia na arotwika maundu mega muno na Ngai witu arotuhotanira na arotwika maundu mega ngwiciria riu turorete kuingira maandiko-ini maria twi thiini wamo thiini wa maundu ma matuko ma tene 21 haria kamũra-inĩ ka 19 iyo Amosi yuma o ya kuhitukira nigetha kiugo kiu gikirwo hinya tondu maandiko ni maingi maria makiaritie maundu macio nake Daudi agicoka akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova mundu witwo muthamaki Daudi agithikiriria mundu wa Ngai wetagwo Gadi na akimuthikiriria muno tondu Gadi nake aragia thiini wa ritwa ria Jehova ati nake Daudi agikiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova agithikiriria mugambo ucio wa mundu wa Ngai wetagwo Gadi one muthamaki akiwathikira nake Daudi akiambata o ta uguo Gadi oigite thiini wa ritwa ria Jehova akiambata no turatigiriire Daudi ni ehaririria muno na ni ehariririo muno uhoro wa kurutira Jehova Ngai igongona magongona maria marutagirwo Ngai magongona maria marutagirwo Jesu Kristo gutire igongona rikirite igongona ria thakame gutire igongona rikirite ta igongona ria kurutira kigongona-ini kia Ngai na ta igongona rirutagirwo makanitha-ini magongona maitu ni tubatie ni kumataukwo nigetha akorwo ni kanitha-ini andu matue magongona ma kanitha-ini maamue magongona ma kanitha-ini oko ni magongona ma mutitu andu maamue magongona ma mutitu ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi mundu gwitwo muthamaki Daudi agikiambata tondu ni athikiriirie kanua ka mundu wa Ngai wetagwo Gadi akiambata agithie akihaririria muno uhoro wa kuruta igongona na agithikiriria Gadi na matu make meri na agiathikira Gadi ni tondu Gadi aragia arugamite ithenya-ini ria Ngai muthinjiri Ngai wi kigongona-ini kia Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aragia arugamite ithenya-ini ria Ngai
no acio angĩ maragia marugamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono tondũ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ hinya na ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ ũguo nĩ tũkwaria mũgambo wa Ngai ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai na Ngai atĩĩo na agocwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ aya mekũigua na mamathĩkĩre arĩa mekuohorwo na arĩa mekwenda kwĩohora nĩ mekwĩohora arĩa mekuohoka nĩ mekuohoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi Danieli mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ athĩka na agĩthikĩrĩria ũrĩa gandiarĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jehova nake Orinani o hĩndĩ ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Daudi akinya atĩ nake Orinani akĩhũgũra na thutha akĩona mũraika ũcio na ariũ ake ana arĩa marĩ hamwe nake makĩhitha mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi akĩhũgũra na thutha akĩona mũraika wa Ngai akĩona mũraika ũcio na akĩona mũraika ũcio arũgamĩte hakuhĩ nake na makĩmuona hamwe na ariũ ake ona arĩa marĩ hamwe nake na mamuona-rĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga makĩhitha no rĩrĩ Orinani nĩ kũhuha ahuhaga ngano mũraika wa Ngai agĩkorwo nĩ akinya harĩa Ngai witũ amũrĩte Daudi nĩgetha amũrutĩre igongona mũraika ũyũ wa Ngai akĩonwo nĩ nginya mũndũ ũyũ wetagwo Orinani mũndũ ũyũ wa Ngai akĩmuona hamwe na ihĩĩ ciake ona airĩtu ake arĩa marĩ hau makĩmuona no mũndũ ũgwĩtwo Orinani nĩ kũhuha ahuhaga ngano ũguo arĩ kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano ũguo no wĩra wake atwarithagia na mbere ũguo no wĩra wake arutaga ũguo no kwĩbanga ebangaga ũguo no wĩra arutagĩra Ngai na no wĩra arutagĩra nyũmba yake na no wĩra arutagĩra mũgũnda wake maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ Orinani agĩthiĩ na mbere na kũhuha ngano ariũ ake ana arĩa marĩ hamwe nake rĩrĩa monire mũraika ũcio wa Ngai onao makĩhitha nĩ tondũ matingĩatoririe riri ũcio wa Ngai matingĩatoririe hinya ũcio wa Ngai no rĩrĩ Orinani we agĩthiĩ na mbere na kũhuha ngano nathiĩ na mbere na kũhuha ngano kiugo kĩa Ngai kĩroiga athiĩ na mbere na kũhuha ngano aria ciake mehitha Daudi nake agĩkuhĩrĩria harĩ mũndũ ũyũ wetagwo Orinani reke tũingĩre nawe kamũraini-inĩ ga 21 nĩgetha tũigue Daudi ũrĩa ekwaranĩria na mũndũ ũyũ wetagwo Orinani tondũ rĩu Daudi nĩ athagathagĩka wega nĩ aherire nĩ oimbũrire nĩ ahereire andũ a bũrũri wake nĩ erire Ngai anine nyũmba ya ithe nĩ erire Ngai nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũrimũ nĩ niĩ njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu githĩ ti niĩ ndoigire andũ aya matarwo andũ aya mahana ta mbũri ciũrĩte andũ aya nĩ gũturura matururĩte makahana ta ng'ondu ciũrĩte akĩaria mĩgambo ĩyo ĩkĩiguĩka nĩ Ngai na Ngai akĩmũtwarithia kahora kahora ona okorwo arũme 70 nĩ moragĩtwo nĩ mũrimũ arĩa mangĩcomora hiũ njora na arĩa mangĩrũgama ta itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ ũguo nĩ kuga nĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa mangĩthiĩ ita na mahotane acio nĩo Ngai ambĩte kũnina Isiraeli tiga rĩu COVID-19 kwatuĩkĩra nina andũ a 65 andũ a Daudi na Isiraeli maninagwo andũ arĩa mangĩcomora hiũ njora ũguo nĩ mũndũ ũngĩikia mĩguĩ mairo nyingĩ ũguo nĩ mũndũ ũngĩcomora rũhiũ njora na thita na atuĩke wa gũtorania na atuĩke wa kũhũrana kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ na rĩrĩ Daudi akuhĩrĩria Orinani Orinani agĩcũthĩrĩria akĩona Daudi agĩthiĩ kahora kahora agĩkuhĩrĩria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani na mũkuhĩrĩria Orinani nake akĩinamũka akĩona mũndũ ũyũ gwĩtwo Daudi na nĩ kũmakamakire tondũ Daudi nĩ mũthamaki na rĩu nĩ arũgama kĩgongona-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa Orinani Mũjebusi na arũgama mũgũnda-inĩ ũyũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ akiuma hau kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano agĩthiĩ akĩinamĩrĩra rĩu ũyũ nĩ Orinani agĩthiĩ akĩinamĩrĩra harĩ Daudi aturumithĩtie ũthiũ nake Orinani akĩnyihĩria Daudi tondũ Daudi arĩ mũthamaki na gũkorwo nĩ ahĩtĩirie Ngai ndoragĩte Daudi na maguta make matiacoketio harĩa macokagio na Ngai ndetĩtie maguta make marĩa aitĩrĩirie Daudi ũguo ũthamaki wa Daudi no wathiaga na mbere
no haria akinyaga mundu agakihingicwo ni ndaimono toria wanahingicwo we na toria nani ndanahingicwo na toria ona mundu uri ungi anakihingicwo no Ngai ni egututeithia Orinani riria akuhiririe Daudi akiuma haria ari agikuhiriria Daudi agithia giturumithio thiuthi akiinamirira Daudi na akimwenyihiria Maandiko makoiga atia na kamraini ga 22 nake Daudi agikira Orinani atiriri Daudi ni ambiriria communication he handu haha akiambiriria kumuhoya korwo ni athamaki ya mahinda maya hakuhona kada ni hatheru hakuhona kada ni hega kurutira Jehova Ngai igongona ni kuingatwo na kuhurwo na nikyo gitumaga muone ringi na ringi area fulani ingibatarania gukorwo ni damu kurakwo andu aria meerio tiothe makinyagirwo ni mbeca iria thirikari irutite tondu wa korona ni tondu wa uici na ni tondu wa ukoroku tiothe makinyagirwo ni mbeca cia ithamerio tondu no kuri andu marenda kuhithania na ngikorwo mbeca cia mirimu ni iriagwo Kenya ri no ningi Ngai witu ni mwihokeku tondu ngikorwo hari maundu mahithanitio Ngai ni aroka kumuimboria na kumuimboria na gucokia mathina macio kwanyu micii Ngai witu aroguteithia na guthare umio gwatini uria uri thiini waguo mundu gwitwo Daudi akinyihiria mundu gwitwo Orinani Mujebuthi akimwira ni ndaguthaitha na witikire ohe handu haha nigetha riri ndutire Jehova Ngai wakwa igongona korwo ni ihinda ta riri Orinani Mujebuthi toko ni kuingatwo angiingatirwo toko ni kuhorwo angiahurirwo toko mbeca na ingioimire moko-ini ma thirikari ya mahinda macio citingiamukinyeire ni tondu wa turia nime na ni tondu wa andu aria makorwo magitira mbeca cia thini mata ihinda ni riri kinya kirumi kiu murite gia thini kimurie ihinda ni riri kinya maithori macio murite matuike orogi kuri inyui ihinda ni riri kinya thina ucio mwihumbite nguo icio itembukange thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu Ngai uyu ni ariruo na thini yake Ngai uyu ni ariruo na atumia ndigwa na ciana cia ndigwa na thini ya ni manyaririrwo muno bururi uyu ni unyaririrwo muno no Ngai ni eguka na egocithie neke maundu motugi na maundu manene magutuma atio ati Daudi akira mundu gwitwo Orinani atia nake Daudi agikira Orinani atiri he handu haha kihuhiro-ini giki kia ngano ni ahoya jakire Jehova Ngai kigongona na akiuga uria arenda gwika jakire Jehova Ngai kigongona ho tondu ndaruthiriria handu haha Daudi akiona ni hatheru Daudi akiona ni hega na Daudi akiona handu hau hararugama muraika wa Ngai no nginya akorwo ni hatheru ati jakire Jehova Ngai kigongona ho na ni kugura ngugura hariwe o ta uria thogora waho wothe utarie na akiaria uhoro wa kugura handu hau uria thogora utarie nikio gitumaga wone andu aria migunda yao ibataranagia moko-ini ma thirikari tona thirikari ingibatara kurio ri thirikari nditunyanaga mbeca cia migunda iyo thirikari nditunyaga athini mbeca icio thirikari ni ikoragwo irekereirie mbeca icio wega muno ona to gukorwo hihi ndio wega na ndiuhigirire maundu-ini macio to gukorwo ni ikoragwo ciena nginya kiruri kia muthamaki wa bururi kana munyinyi wa bururi no aria marekerio mbeca icio na masainirwo mbeca icio macirutaga sakas cirutetwo kuria cie ngiri imwe cigikinya kuri we ikoragwo cirigana ria 55 no gatarirwo mathendi hau 10.35 cents na kina maundu ta macio tondu ni marageria kuingeria mathabu matariho no thirikari ikoragwo yui twarihire muthuri muna milioni 3.1 twarihire muthuri muna milioni 3.1 no igikinya wabici nigetha urihwo cigakorwo irutarutitwo anga igoti anga cifo angao borithi ikirangira mugunda ucio kiirigwo ugethererwo maundu mbeca iria igukinyirira igithe gukinyira mbeca gutari Ngai arathime thirikari itu ni tondu nditunyanaga no aria mehokagirwo wira nio matunyanaga Ngai murathime muno na mwike wega thiei na mbere na gutunyana na muthie na mbere na kuria indo cia thini Ngai witu ni aroka na tondu mutiragwo makanitha-ini kuria muthiaga Ngai ni aroka kurihiria athini ake na Ngai ni aroka kunyarara thuti cio mwihumbaga
cirĩ cia kĩrumi nĩ aroka kwagithia kĩene macati maya mwĩkĩraga magoro ona ta ici mwĩkĩraga cia goro na mũkamacithania wega mũno no nĩ mũthĩni ũkaire handũ nĩgetha ta ĩyo wĩhumbe nĩ mũthĩni ũrĩrire handũ nĩgetha cati ĩyo wĩhumbe wehumba nguo ĩyo ũkehumba kĩrumi ũguo ndũkona thayũ warĩa kanyama mbeca-inĩ icio ũkarĩa kĩrumi ũgakĩhingĩra nda-inĩ yaku na tondũ ũkĩrĩ mũciari ũrugarĩ ũcio ũgakinyĩra ciana ciaku ona cio ũgacigwatia mangu no hau tiho tũkĩrĩ Ngai witũ arotũteithia mũno Daudi agĩthaithana harĩ mũndũ ũyũ wetagwo Orinani Mũjebusi na akiuga nĩ ekwenda kũgũra handũ hau na akĩre Jehova kĩgongona ho na akiuga nĩ kũgũra ekũgũra o ta ũrĩa thogora waho wothe ũtari ũguo ndarenda kũheo na nikĩo ndoiga athamaki ti atunyani no arĩa marĩ thĩ wa athamaki nĩ matunyanaga nĩ methagĩrĩra tũcĩra tũrĩa tũngĩrĩa mbeca icio na nikĩo ũkoraga rĩngĩ quotation gakombe gaka no ũkore kũrĩa nduka-inĩ iria tũgũraga wĩna magaka koimaga 160 no gagĩkinya wabici ĩno ya bishop karoima 880 na thendi 35 tondũ nĩ kũrageria gwethererwo kũrĩa mbeca ici kũrĩrwo na kũrĩa ikoingĩrĩrio no Ngai witũ nĩ atũteithie na tuohore roho-inĩ wa tamaa ũiganwo nĩ mũcara waku na waga kũiganwo nĩ mũcara waku nĩ ũkũiganwo nĩ ithandũkũ na tĩri tondũ mwene wĩra nĩ mũrakaru mwene gĩthaka nĩ mũrakaru nĩ ũici ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ nĩ maheni marĩa marũgamĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ĩyo ũgakora thimũ ĩno ĩkĩgũrwo ya wabici nĩ tũĩ wega yumaga 20,000 ĩno nĩ ya 20,000 kana nĩ ya 10,000 kana nĩ ya 5,000 no rĩthiti ĩgĩkinya harĩa mũcoro ũrĩa wĩ hau thimũ ĩno nĩ ya 1,500,000 na nuthu na thendi 45 gũtirĩ na thĩna nĩ gũcora ũracora nĩ ũrĩkinya ũgũre cati na mbeca icio cia gũcora wĩhumbe kĩrumi na nĩ kĩrĩ kũgia ũrĩkwĩra njĩra ũgĩthiĩ na barabara waga kũgarũrũka na waga gũcokia kĩrĩa ũrĩte mũndũ ũgwĩtwo Sakayo ona mũtirĩ mwakĩiya gũgĩkĩra Sakayo no Sakayo wahonokire ihonoka rĩega na rĩiganu Sakayo wahonokire erirĩirie kuona Jesu Kristo na mĩtugo ĩrĩa arutire akĩruta mĩtugo ta ya kĩhĩ ya kũhaica mũtĩ igũrũ nĩ tondũ wa kũnyiha akĩona ndikũigana gũturia maru nĩ tondũ wa ũkuhĩ wakwa ngũruta mĩtugo ta ya mwana no getha tunyone mũndũ ũyũ ũratũũra oimĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ ũratũũra hingũrĩte andũ maitho ũyũ ũrahonania na ũrohorana na akĩambata harĩa mũtĩ igũrũ akĩhaica mũtĩ ndiririkana kana nĩ arutire iratũ tondũ anga ũngĩhaica mũtĩ na iratũ mandĩko hau nĩ ngũthoma nĩ ngũmenya na akorwo hihi nĩ ũgĩthomete ũkĩndeithĩrĩrie tũtikoragwo tũithiranĩtie guothe no roho wa Ngai ndimenya kana nĩ arutire iratũ akĩhaica mũtĩ kana haicire nacio na akorwo haicire nacio nĩ harĩ na ũrutani waguo akorwo haicire na okorwo nĩ arutire kĩratũ no harĩ na ũrutani wa ũndũ ũcio kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Jesu athire kũrĩanĩra na mũndũ ũyũ gwĩtwo Sakayo akinya mũtĩ-inĩ amwĩra harũrũke na agĩathĩka na agĩtĩkĩra kũharũrũka Jesu akĩingĩria ũhonokio thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wa Sakayo na Jesu akiuga onei kũhonokania nĩ gũkinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nake Sakayo nĩ etĩkĩrire kumbũra akiuga niĩ nĩ ndunyanĩte mũno nuthu ya indo ciakwa nĩ ngũhĩa thĩni na mũndũ ũrĩa ndanatunya mirioni yake ngũmũrĩha maita 3 kana maita 4 woi Kenya Ngai no atũiguĩrĩire tha nĩ tũhonoke na indo iria tũhaĩte mabengi cikare o mabengi no tugage tu Jesu nĩ mwathani na twathiĩ kanitha tũrutĩrwo magongona ma maguta na marĩa mangĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gĩthiĩ kũrutĩrwo igongona nĩ ũnoragia bahasa hanini kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai tũtigũtegemera indo cia gũthira tũgũtegemera indo cia Ngai Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie agakũrekeria indo cia kũruta wĩra wake wacha hiyo kazi ikae na wĩra ũcio ũkũrutwo ũrĩa Ngai arenda maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Daudi akiuga nĩ ngwakĩra Jehova Ngai kĩgongona na nĩ ngũrĩha thogora wa handũ hau ũrĩa ũigana na ũrĩa wothe ũtariĩ Ngai witũ arotũteithia mũno na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha aharĩhĩre thogora nĩgetha mũthiro ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ araruta igongona rĩrĩ nĩkĩ nĩgetha andũ a bũrũri wake matige kũninwo nĩgetha andũ a bũrũri wake matige gũkua nĩgetha andũ a bũrũri wake matige kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩno ya mũmitũko akiuga nĩ ngũrĩhĩra thogora handũ haha akiuga nĩ ngũrĩhĩra thogora handũ haha nĩgetha ndutĩre Jehova Ngai igongona nĩgetha mũthiro ũyũ ũgirĩrĩrio ũtige kũnina andũ
tondu ni wambiriirie kunina njamba, ni wambiriirie kunina anake, ni wambiriirie kunina atumia, ni wambiriirie kunina ciana nyinyi. No muthamaki wa bururi agikuwa murigo ucio akiwigira ciande ciake, akimenya ni ngutungata Ngai wa iguru na ni ngwika undu wa gutuma Ngai uyu atiiwo, nigetha aringwo ni tha, nigetha Ngai uyu hinya wake wonekane, murimu uyu weherio utige kunina andu, murimu uyu ugiriririo utige kunina andu. Muthamaki akiamua kuruta igongona ria kugiririria thina uria wari bururi-ini ucio. Muthamaki akiamua kuruta igongona riruo na riheire haria ararutira igongona. Na haha niho nduaga ni micii iria tuheagwo ya makanitha, ukoraga ni kuri makanitha mendete kuheo migunda muno na magetanio na aria maheana. Ugakora ndaheana mugunda wa kanitha, no mugunda ucio ndungitwo ritwa ria kanitha, witwo Bishop John Githiri Memorial Church. Ngai witũ arotuteithia muno. Mwanake wakwa akaheana mugunda wa kanitha, ukaigua wetwo John Kuria Memorial Church, tondu ni ndirenda gwitanio na handu hau, ni ndirenda ritwa riakwa riture ho, na handu ha ritwa ria Ngai riture ho, ritwa riakwa rigatura ho, naguo ugoci ukaga gucokerera mwene indo, ukaga gucokerera mwene hinya, nigetha wiyotiwo nake Ngai handu ha gukurathima agokaga kuruma hamwe na ruciaro rwaku. Ukoragia thina uyu wanyumire ku, na nie ni ndaheanite mugunda muna. Thina uyu wanyumire ku, na nie ndakire kanitha muna, ni tondu ni urenda handu hau hetanio nawe. Daudi uririkane Orinani Mujebusi, mugunda ucio ni wake, akiuga ni ekurihira thogora. Uguo makanitha ni mathie marihire migunda thogora, nigetha mukiruta magongona ma Ngai wa Isiraeli makamukirika ni Ngai. Ni tutigai kwenda indo cia kuheo, atungatiri ni tutigai kwenda indo cia tuhu. Nicio itumite twendio rigithathi, na nicio itumite twendie kiugo kia Ngai mbeca, nicio itumite kiugo kia Ngai kiagirwo kiene uguo. Mundu okaheana ni aheana na akire, ni atige kwenda kumenyeka niwe uheanire gikombe, ni atige kumenyeka niwe uheanire kindu kina, ni atige kumenyeka heana no kire. Mutungatiri angikenda kugweta gikuhoera ni agakuhoera, no Ngai witu ni agututeithia na ni agutwika maundu mega motugi. Mundu gwetwo Orinani akiigua ihoya ria Daudi, mandiko maroiga atia, nake Orinani agikira Daudi atiri, riu ino ni conversation ya mwene mugunda na muthamaki. Kioe mwathi wakwa muthamaki uyu, akimwira atiriri, oya kioe mugunda uyu mwathi wakwa we muthamaki uyu. Mundu uyu akisarenda mugunda uyu kuri muthamaki, weke o ta uria ukuona kwagiriire. He uyu nake ni mundu mwega, ndari na bara na githaka giki, ona ndari na uru nakio, na agimwira weke o ta uria ukuona ni kwagiriire. Na agithie na mbere na kuruta, ni aruta mugunda, ni aneana mugunda wake na ni ausarenda. Akiuga agithie na mbere akiuga atiriri kamuraini kau 23B, ninge ona cio ng'ombe cia mahaki ma njino, ona minyamo iria ihuraga ngano itwike ngu, ona ngano ya gutwika igongona ria muturi. Ni athie na mbere, icio ciothe ni ndakuhe. Uyu nake ni kuheana araheana, mwathani arogocwo muno. Umuthi ungiigua ni waheo indo ici ciothe, ungioiga Ngai ni ucoketie mahoya makwa, na ndakwira nie ni guthaithana kuria thaithanite, ni kuiguo njiguitwo ni Ngai, ni kuonekanirwo nyonekanirwo ni Ngai. Nikio ndaheo mugunda na ndaheo indo cia gwaka, ndaheo mahiga, ndaheo miti ya kugita, ndaheo mbao cia kuhura cata, ndaheo thimiti. Uheirwo indo ciothe na ni Ngai urathie kurutira igongona. Ngai witu ni atuteithie. Mundu uyu gwitwo Orinani Mujebusi akiuga githaka ni ndanengerana, ni ndanengerana miti iyo, ni ndanengerana ng'ombe, ona mahaki maya marutagwo ma njino ma mutu uyu muhinyu wa ngano, ona cio Daudi ni ndakuhe, nimekupatia kila kitu. Daudi akimuthikiriria. Umuthi uyu tunginyita na moko, twina aria tugitungataga nao, tuge ni tuonete mwathani. Orinani Mujebusi akiuga nginya igongona riu ria mutu icio ciothe ni ndakuhe, igongona riu ria ngano, igongona riu ria ngu, minyamu iyo ihuraga ngano yothe muthamaki ni ndakuhe. Ngai witu arotuteithia na aratuhotanira,
nĩ tondũ indo ici twanaheo no igatuĩka magerio, na nĩkĩo rĩngĩ ona twathiĩ makanitha-inĩ twagukorwo tũrutaga magongona makaga kũiguĩka, nĩ tondũ harĩa tũrutagĩra Ngai kĩgongona na harĩa twakire altar ya Ngai nĩ kũheo twaheirwo tũtiaharĩhĩire thogora. Nĩ wega kũrĩhĩra kanitha wa Ngai thogora, nĩ wega kũrĩhĩra kĩgongona kĩa Ngai thogora, nĩ wega gwĩtĩkĩra gũkuua mũrigo ta mũthĩnjĩri Ngai, o ta ũguo Mũthamaki Daudi akuire mũrigo wa bũrũri wake, akĩmenya ndikwenda indo cia tũhũ, ndikwenda indo cia kũheo, ndikwenda indo cigacoka cirehe thĩna thutha-inĩ na kũrehe tũwatho tũingĩ. No akĩmenya niĩ no nginya mũndũ ũrĩa wega, tondũ guka witũ nĩ ũraheanire mũgũnda ũyũ na gũtirĩ kĩndũ mũrarutirio na teni, no nginya ũthurwo chairman wa kanitha tondũ baba wanyu nĩ ũraheanire mũgũnda, no nginya ũkorwo nĩwe ũrainithia kwaya na ndũĩ kũina ũinaga tarĩ kwaria ũraria, no nĩ ũragia andũ a kanitha wa Ngai tondũ mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo rĩtwa rĩa guka wanyu. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Angĩ makaheana nĩgetha mathurwo machairman, na angĩ makaheana nĩgetha mathurwo atungatĩri, na ti ũru kwĩrirĩria wĩra ũyũ wa Ngai tondũ nĩguo maandĩko maroiga, no ũraheana mũgũnda ũyũ ũnyitĩte, ũraheana mũgũnda ũyũ nĩgetha wĩkĩrwo ũndũ fulani na nĩgetha ũririkanwo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na wathĩnjĩri Ngai metĩkĩre kũrĩha thogora tondũ kĩndũ ũgũrĩte mũndũ ndangĩgũcirithĩria, kĩndũ ũrĩhĩire thogora ona ũgĩtungata Ngai wa matu-inĩ nĩ ũiguaga ũkenete nĩ tondũ wa thogora ũrĩa ũrĩhĩte wa handũ hau. Kĩndũ ũrĩhĩire thogora gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu oke gũcontrol kĩndũ kĩu na nĩ thogora kĩrĩhĩirwo. Nĩ ngenaga nĩ makanitha marĩa magũraga mĩgũnda, nĩ ngenaga nĩ atungatĩri arĩa mehinyanagĩrĩria mũno, ona kaba meke harambĩ 10 no mũndũ atigĩrĩre nĩ agũra handũ ha gwakĩra Ngai kĩgongona gũkĩra ũrĩa wendete kũheo na gũkĩra arĩa mendete kũheo, tondũ Daudi nĩ aregirio nĩ mũthamaki. Daudi akiuga ndikuoya na ndikwenda indo ici, no Orinani Mũjebusi nĩ erutanĩirie mũno kũheana indo ciothe nĩgetha Ngai arutĩrwo magongona. Na ririkana twĩ igongona-inĩ nĩgetha tũtaũkwo nĩ magongona marĩkũ tũbatiĩ kũruta, nĩ magongona ma Ngai rĩkũ tũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Okorwo nĩ igongona rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ igongona rĩa Karidei tũrĩrũmĩrĩre, okorwo nĩ magongona ma Ahumenayo tũmarũmĩrĩre, akorwo nĩ magongona ma ng'ongo na ng'ongo tũmarũmĩrĩre, tũtigane na magongona ma Jesu Kristo. No akorwo nĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai tũmarũmĩrĩre na twathirwo nĩ guoya na tũthirwo nĩ ũrimũ, tũrũmĩrĩre magongona ma Ngai mũtũra muoyo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi agĩcokeria mũndũ ũyũ gwĩtwo Orinani Mũjebusi amwĩra atĩa, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo, mwathani arogocwo mũno, we Orinani nĩ woka mũno, ũhe mũtu wa ngano, mũtu mũhinyu wa gũcina Jehova kĩgongona, ũhe mĩtĩ ĩrĩa ya kũhũra ngano, ũhe kĩwanja kana mũgũnda wa gwakĩra Jehova Ngai kĩgongona, mĩnyamũ ĩno ya ngano ũhe, ti ũguo Orinani, mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Nake mũthamaki Daudi agĩkĩra Orinani atĩrĩ, aca ti ũguo hathiaga. Ngai witũ atũhe roho wa ũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo. We mũtungatĩri wĩ harĩ ũri, ũreka harambĩ ya kanitha nĩgetha ũgũre kĩwanja, twĩte tũmenyage nĩ wanogire, waraire ũgĩthiĩ ũtukũ na mũthenya gwĩta ageni, gũthaitha andũ moke magũthaitĩre na nĩgetha magũre mũgũnda wa gwaka kĩgongona. Kaba ũcio nĩ ũrĩhĩire thogora, wakũrwo nĩ toro hamwe na nyũmba yaku, wakũrwo nĩ toro hamwe na bamĩrĩ yaku, wakwaga thayũ, wagũcokanĩrĩria andũ ũkamera ũkai mũrehe indo cia Ngai tondũ nĩ gwĩtio metagia, indo icio ti ciao. Harambĩ itikoragwo ciĩ njũru no korwo ithuĩ kanitha witũ tũtigĩkaga, andũ aitũ nĩ maheanaga ũrĩa maheanaga. Indo ici itikoragwo ciĩ njũru tondũ nĩ twĩrĩtwo tũmetie. Ũguo rĩrĩa wakora mũndũ wamwĩra nengera mbeca kana ũnengere 1,000 nĩ twatuganĩra 1,000 tondũ kanitha witũ nĩ ũragũra mũgũnda, neana mbeca icio ihenya tondũ na Isiraeli nĩ gwĩtio metagia indo icio na macitwaraga magũrũ-inĩ ma Musa ikaingĩha ona gũkĩra ũrĩa Musa ekwendaga. Ciatwaragwo magũrũ-inĩ ma Paũlũ na nĩkĩo kuona Anania mendagia gĩthaka kĩao magatwara mbeca icio kũrĩ Petro nĩgetha irute wĩra wa Ngai. Ona tiga nĩ ũkora Anania arĩ naguo, nĩwe mũndũ wa mbere kwendia gĩthaka nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ monaga
arutwo nĩ makundereirwo mũno nĩ mbeca na gospel nĩ bataraga mbeca nyingĩ akiuga nĩ ekwendia gĩthaka thĩinĩ wa tũmũ ithano nendia gĩthaka kiuga kĩendia mbeca njega mũno na nĩoigĩte wona ndendia gĩthaka gĩkĩ gĩakwa mbeca ici ciothe ndikagayona 10 ngacitwara magũrũ-inĩ ma Petero ngacitwara magũrũ-inĩ ma tũmwo kana arutwo nĩgetha mathiĩ makahunjie ngumo ya Jesu Kristo awendirie narua ongerera Ngai kĩndũ maũndũ mateng'eraga nĩ tũrĩ thoma ũhoro wa mwĩhĩtwa mĩhĩtwa ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kwĩhĩta na ĩrĩa tũtabatiĩ nĩ kwĩhĩta mahoya tũhoyaga morimũ na mahoya marĩa tũtarĩhoyaga tondũ na niĩ nĩ ndanekora hatĩka-inĩ ya kũhoya mahoya morimũ no ũgakoraga Ngai nĩoka na nĩ wahoete mahoya morimũ harĩa ũgĩgathiĩ kũmakanja ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ no maandĩko maigaga rĩrĩa mũtoĩ mũtiũragio no rĩu nĩ mũmenyete na nĩ gwathwo mũrathwo mũndũ ũyũ gwĩtwo Anania gĩthaka gĩkĩendio no athiĩ gũtwara mbeca mbere ya tũmwo na mbere ya mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Petero akĩgaya mbeca imwe nakĩo kĩrĩa gĩaciarirwo nĩ gĩkuũ gĩake na kĩa mũtumia famĩlĩ ĩyo ĩgĩthira na ĩkĩriganĩra ĩririkanagwo ona ũmũthĩ ĩkĩgerekanio na gwĩka ũru ĩkĩgerekanio na famĩlĩ iria ciĩ maheni ĩkĩgerekanio na famĩlĩ iria ciaga indo cia kanitha tondũ Anania agerekanagio na andũ arĩa maiyaga sadaka agerekanagio na andũ arĩa maiyaga mĩhothi agerekanagio na andũ arĩa maiyaga indo cia kanitha tondũ indo icio nĩ erĩire Ngai no agĩcoka agĩcigaya na angĩkorwo wanaiya sadaka ũcokie tiga gũthekia hau Ngai witũ arogũteithia mũno na gwĩke maũndũ mega angĩkorwo wanahokerwo kĩndũ nĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ ũkagerera njĩra itarĩ njega cokia indo icio tondũ nĩ igũkũninĩra rũciaro rwaku nĩ igũkũninĩra nyũmba yaku nginya rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana ũtorie nyũmba yaku na thĩna na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩnyitaga moko ũrĩrutaga wĩra wa tũhũ mũtungatĩri wanakaithio nĩ mũndũ mere macokie na marehio mahoere no marekere no mere moimagare na mathiĩ ũhoro Anania aringĩranĩtio na andũ acio maiyaga sadaka ti hĩndĩ yambĩrĩria kũiywo yambĩrĩirie tene Ngai witũ arotũteithia mũno mũthamaki Daudi akĩra Orinani atĩrĩ aca ti ũguo no rĩrĩ tathikĩrĩria mũgambo wa mũthamaki wĩna roho wa Ngai mũthamaki ũgarũrũkire mũthamaki ũtarenda kũninithia rũrĩrĩ akiuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio wothe ũtariĩ nĩ ũndũ tathikĩrĩria kiugo kĩa mũndũ ũhĩgĩrĩire na harĩa ũmenye nĩ ekwĩrĩtwo ecirie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gadi nĩ ekwĩrĩtwo ahũthĩre hakiri wega ahũthĩre ũũgĩ wa Ngai ahũthĩre ũũgĩ wa ũthamaki nĩ tondũ mbara ĩrĩa ĩho nĩ nditũ akiuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ti itherũ nĩ kũgũra ngũgũra indo icio o ta ũrĩa thogora wacio ũtariĩ nĩ ũndũ kĩ nĩ ũndũ ndingĩoya kĩndũ gĩaku ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake tareke twambe tũkinyie hau ndingĩoya kĩndũ gĩaku Orinani ndutĩre Jehova gĩtuĩke gĩake andũ angĩ manathiĩ kũruta igongona na mbeca cia kũiya na haha nĩho bũrũri witũ ũrakinyĩte na Ngai nĩ mũrakaru mbeca ikaiywo kaunti-inĩ mbeca ikaiywo government-inĩ andũ magathiĩ makegangana nacio makanitha-inĩ nĩ ngũgoca Ngai nĩ makanitha marĩa marũgamire na makiuga enough is enough nĩ twarega na andũ makĩaria ũru mũno makiuria kũngĩmenyekana atĩa mbeca cia kũiywo na itarĩ cia kũiywo kũngĩkinyanĩra thirikari nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ kambuni nĩ yũĩ kũrĩhaga kĩ nĩ kwagĩrĩire nĩ kũmenyekana ona mũigana waku wa kũheana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩheana atĩa ta rĩu kũngĩgĩa mũndũ kanitha-inĩ oke arute taithi ya 2,000 tondũ aheagwo ciringi 20,000 arute 2,000 cia gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndĩretĩkia ona hothete mbeca nyingĩ mũno o sande ciumia icio 4 nigetha anyite 20,000 egũkorwo akĩhotha rĩngĩ ciringi 100 kana 150 angĩũka njĩre sande rĩu ningĩ ĩno nĩ taithi ĩngĩ ndarehe ya ciringi 3,000 na ti mũcara wongereirwo no nginya ũkorwo nĩ kũiya ũiyĩte na rĩthiti no nginya akorwo nĩ kũiya ũiyĩte mũndũ kana ũgakĩhenia mũndũ kana ũkahũra mũndũ ngeta ningĩ sande nĩ ngĩũka na 5,000 nĩ batie nĩ kwĩyũria kĩũria na nĩ kũrĩ mũirĩtu tuoririe kĩũria tũkĩmũcirithia mũno ona gũtuĩka ũndũ ũcio nĩ wanenehire mũno no Ngai agĩtũteithia na agĩtũhotanĩra na njĩra ĩrĩa tũhotanĩire nayo tũkĩmũria atĩrĩrĩ mũcara waku rĩ watwĩrire nĩ 15,000 mũthenya wa mũthĩ nĩ mũico wa mweri nĩ kiumia kĩa mbere nĩ waruta taithi ya ciringi 1,500 sande nĩ watwĩrire ningĩ no taithi ũkĩruta ciringi 2,500 sande ya gatatũ ũgĩũka ũkĩruta 40,000 tũkĩmwĩra we menyera ndũgakorwo wĩna hinda na njenda na noyo imĩrire na twacaire tũrĩ o ithwiki na mũtumia wakwa no Ngai nĩ agĩtũhotanĩire ithuĩ nĩ tũragia mũndũ okorwo mũcara ũraheo wa 30 tiga kũndehera 30 wanu
ati ni gicunje gia 10 tiga kundehera mbeca ikirukanite na iria kirikaniro kiaritie ogo ni mihothi ya kwiyendera ogo ni sadaka icio ni irio uri ukibangaga kuruta no riri mandiko maruiga tetareke tucokere kamuraini ga 24 nigetha unyite nake muthamaki Daudi agikira Orinani atiri aca ti uguo no riri titheru ni kugura ngugura indo icio o ta uria thogora wacio wothe utari ni undu ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake ndingioya kindu giaku andu angi ni kuiya maiyaga nigetha mathie makeganithie makanithaini nigetha matuike mabigi taitha makanithaini ni ugukorwo wi bigi taitha muici no nduri kirumi urathengia thiini wa mucie waku nduri kirathimo uramukira kia Ngai wa iguru ni uguthii ukorwo wi gay uhore umaraya wa gay wone ona mbeca nyingi mbeca icio no ngithii curutire Jehova Ngai ona ni ukanitio ni kirikaniro guthii kurutira Jehova Ngai igongona na mbeca ta icio cia waganu na mbeca cia magigi uguo ungikorwo wi hau wi gay ndugatindio kindumira mbeca ciaku angikorwo nduhonoketio ni thakame ya Jesu Kristo na watu maite kumenya roho wa Ngai no ekuribiku mbeca icio thiini wa ritwa ria Jesu wakorwo wi hau na wi lesbian tiga guthii kuruta magongona kanithaini abothie witherie na ugeni ndi lesbian na ni nguhonoka ni ngwirira riu nigetha uthambio na utherio na thakame ya Jesu Kristo ugicoka gwambata guthii kurutira Jehova Ngai igongona Daudi no gutaratarite andu no nigetha igongona riake ritikirike ambire gwitheria ambire kwiyamura wakorwo ni kuraga na uraganaga tiga guthii gutwara gicunje gia 10 tiga guthii kuruta mbeca cia magongona na ni nguhoera thinjiri Ngai aria Ngai athurite mahinda ma marigirio na akametiria na akamekira hinya na roho wa ugi makuranage maheo roho wa gukurana wa kumenya andu aitu nginya mawira maria mararuta nigetha tugateithia Ngai namo Ngai ne tuteithia na hau ti honde hau ni ndamenya ni hatungatiri na matingiuga amenio no Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na ndiraria o uguo ndirio mutungatiri na batarite mbeca nyingi kanithaini Ngai witu arotuteithia no ni wega kwaria kiugo ria kiri na kiuga ndingiruta kindu giaku ndingioya kindu giaku ndutire Jehova Ngai gituike giake tiga kuoya indo ciene tiga kuoya indo cia thirikari uthii wake kanitha nacio nigetha wiganithie tiga kuoya indo mbeca cia county nigetha uthii ukarute makanithaini nigetha wiganithie nigetha gwituike wi ngumo tiga kuiya indo wabici-ini ukendia indo kana ukagura indo na bei ya goro nigetha Sunday wiganithie kanithaini nigetha utuike we niwe bigitaitha na ng'ania ni muonaga uria muruti ni muonaga uria murathime na mutiririkana kuria atiriri ne kuiyaga kana ni mucara wake na andu aria makirutaga biacara ri ni makoragwo marathimitwo na njira ya warie muno ni Ngai andu a biacara ni mathiaga rimwe makabatira na riria ringi magaikuruka no mundu mwandike mucara wa thirikari ri ni tubatie ni kumenya maundu macio uria matariĩ kana makambuni-ini Ngai twaro tuteithia na maundu macio no turi thoma ati ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake ndingiruta igongona riu ona kana ndute ihaki ria njino itari kindu ona kendirerutire Daudi akirega na akirega akiuga ndingiruta ihaki ria njino itari kindu orona kendirerutire ndingiruta igongona itari kindu ona kindeheire thogora ndekwenda indo cia kuheo akiuga ni ekuriha githaka kiu akiuga ni ekuriha indo icio nigetha igongona riake ritikirike tondu ni arihire thogora andu aria manariha thogora wa kuruta magongona angi ni mageragira ruo-ini angi ni mageragirio thina-ini ni mageragirio mwaki-ini ni ndaimono tondu Saitani ndendaga gwitikia ati ni urutire igongona na rietikirika ni Ngai na ndanona kamucumari gake ahocirie igongona-ini riu Saitani ni kwagaga gwitikia riria waruta igongona ria thigino yaku rikamukirika ni Jehova Ngai rikamukirika gite-ini gio thingu no theru na igongona riri rikagia na impact rikagia na utorania rikagia na hinya muingi wega wa Ngai ukoneka no tugi wa Ngai ikoneka nawe ugatungana na kigeranio gia Saitani gikuhairie haria murango-ini no ni ngugoca Ngai uria wonaga hitho-ini tondu kigeranio kiu ni ukirugaga kigeranio kiu ni uhitukaga
tondu ni Ngai urutire igongona na ni Ngai utumire igongona riu rirutike na ritikirike. Daudi akiruta igongona ariheire thogora na akira ari nani Mujebusi, aza ti uguo muru wa maitu, aza ti uguo my brother, ndingetikira kurutira Jehova Ngai wakwa igongona na indo iria ciothe uhete, no ni ngwitikira gucirihira thogora nigetha igongona riakwa ritikirike. Wanaruta magongona na mbeca cia kuiya, wanaruta magongona na mbeca cia gutunyana, igongona riu ritietĩkĩrĩkire, igongona riu ritiakinyĩrĩire Ngai na mũtararĩko mwega, no igongona rĩa thigino yaku, igongona rĩa mbeca ritarĩ cia kũiya nĩ rĩkinyagĩra Ngai. Magongona marĩa mararutwo mahinda maya nĩmo tũraria ũhoro wamo. Nĩ kũrĩ magongona mararutwo ithaka-inĩ, nĩ kũrĩ magongona mararutwo mĩciĩ-inĩ, na nĩ kũrĩ magongona mararutwo makanitha-inĩ. Nĩ igongona rĩrĩkũ ũraigua nĩrĩo rĩngĩtorania? Nĩ igongona rĩa Ngai ĩrĩkũ urenda kuruta? Ni urenda gutaukwo ni Ngai uria wikuo mahinda maya? Hinguria maitho maku makiroho na ma mwiri, wiruthiririe uria maundu marathii na uria maundu mahana, umenye atiriri nie ngurutira Ngai wakwa igongona, ngutungatira Jehova Jire Ngai mutura muoyo uyu utacenjagia no tagarurukaga. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamraini ka 25, tondu Daudi ni akirikia kuga ndingioya kindu giaku ndutire Jehova gituike giake, ona kana nduta ihaki ya njino itari kindu ona ki ndirutire. Tondu ucio Daudi akihe Orinani thahabu sekeli 600 igithimwo, ona ni ahagurire goro ni undu wa handu hau, akimuhe mbeca icio. Daudi akiruta mbeca akimuhe thahabu ya sekeli 600 igithimwo ni undu wa handu hau, endaga kurutira Jehova Ngai igongona, akiharihira thogora. Maandiko makoiga ati thiini wa kamraini ga 26, nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho, agicoka akirutira mahaki ma njino ho, ona magongona ma uiguano, na agikaira Jehova, nake Jehova akimucokeria uhoro. Haha nio ndenda uigue uhoro wa igongona umite iguru na undu wa mwaki gwakana iguru ria kigongona kiu kia ihaki ria njino. Nĩ thengio Ngai muthamaki wa thamaki, tondu o haha Daudi akĩire Jehova Ngai kigongona ho, agicoka akirutira ho mahaki ma njino, magongona ma uiguano, na Daudi akiruta magongona maya agikaira Jehova, nake Jehova akimucokeria uhoro direct, atagereire kanua-inĩ ka Gadi, atagereire kanua-inĩ ka mũnabii ona ũmwe. Ngai akiamũkĩra igongona ria Daudi, Ngai akiamũkĩra igongona rĩrĩ tondu riarutagirwo Ngai wa iguru. Igongona rĩrĩ rikihonia bũrũri, igongona rĩrĩ rikinina mũrimũ, igongona rĩrĩ rikieheria thĩna tondu riarutirwo nĩ mũthamaki wĩiguithanĩtie na Ngai, riarutirwo nĩ mũthamaki umiranirie ngoro na Ngai, rirutĩtwo nĩ mũthamaki wahehenjeka noiga nĩonete ũrimũ wake, nĩonete ũkĩĩgu wake, na rirutirwo nĩ mũthamaki waririe na kanua gakiera Ngai, Mwathani Jehova, andu aya tio matumanite gugataranwo, nie ne nie ndiratumanite gugataranwo. Githe ti nie ngikite undu uyu wa wihia, githe ti nie ngikite undu uyu wa urimu. Mundu uyu ririkana ni aherete maita matatu, mundu uyu ririkana ni enyihitie maita meri, agaturumithio thio maita meri, agaturia maru maita meri, mugendi wa gatatu. Ngai akĩigua guthaithana kwa mundu gwitwo Daudi, Ngai akĩigua mukayo wa mundu gwitwo Daudi, no nake mũraika ũrĩa onete haria ene ruhiũ rwa njora egatagatĩ-inĩ ga thĩ na igũrũ, uririkane ndarĩ kũndũ athiĩte, nĩetereire igongona rĩrĩ rĩgacĩre nĩgetha acokie ruhiũ njora, na arore kana igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩgetha kũninanwo gũthire, nĩgetha thĩna ũyũ ũthire. Mũraika no etereire, no rĩrĩa Daudi arutire igongona rĩrĩ, Ngai maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamraini ga 26, ati nake Daudi agigiakira Jehova kigongona ho, agicoka akirutira mahaki ma njino ho, ona magongona ma uiguano, na
agikaira Jehova, nake Jehova akimucokeria uhoro umete iguru nondo wa mwaki gwakana iguru ria kigongona kiu kia ihaki ria njino. Haha Gadi ni athengio, haha nabii ni mathengio, riu ni Ngai na muthamaki, na tondu ngoro ino i moko-ini ma Ngai, tondu ngoro ino i guoko-ini kwa Ngai, na ngoro ya muthamaki ikoragwo guoko-ini kwa Ngai, na nikio maandiko matwiraga thiini wa thimo 21 ati ngoro ya muthamaki i guoko-ini kwa Ngai, amigariuraga o uria ekwenda, ekaga nayo o uria ekwenda, na niwe wathaga ngoro ino ya muthamaki. Igongona riri rigitikiriwo, Daudi amenyire ati igongona riri nirietikirwo ni tondu riri mwaki ni woimire iguru no kiambiriria gwakana no gicina igongona riu ria ihaki ria njino. Muthamaki agithaithana, ti mwaki akirie, ni mwaki woimire na iguru ugicina kigongona kiu, ugicina igongona riu. Mwaki wa mahaki ma njino ukiuma gite-ini gia thamaki ukierekera kigongona kiria muthamaki ahandite. Riu haha ni gatagati-ini ka mundu ugwitwo Daudi na Ngai wake, nigetha thaithanirire bururi wa Isiraeli, na nigetha igongona riri ritikirike. Ti magongona maria mararutwo mari thithi, magongona ma maheni, ni igongona ria Ngai wa iguru rikuhutia Ngai uyu wonaga hitho-ini, na nirio rigutuma thina uria uri bururi-ini uyu uthire, nirio rigutuma king'oki kiria gitukorete githire gatagati-ini ka muthamaki na Ngai. Ni harabatara conversation njega, ni harabatara ngwataniro njega, nigetha igongona riria muthamaki angiruta ritikirike, naguo thina uyu gitukorete utuike wa gutweherera thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. No gatagati-ini ka Gadi akiamba agithengio, onabii wothe ugithengio, Daudi agitigwo, Arauna agithengio, hagitigwo riu ni igongona ria handwo. Ni ihinda ria Daudi gukaira Ngai nigetha etie mwaki ume iguru uke ocine kigongona. Noguo niguo gwaikarire. Tareke tuigue arikia kuruta igongona kuria muraika nake ari no ria Ngai atha muraika, ni tondu gatagati-ini ka Ngai na mundu gwitwo Daudi ni hagia na ngwataniro njega, na ni hagia nondu mwega wa gutuma Ngai witu agocwo, na Ngai witu atiiwo, na Ngai witu akumio. Riu haha ona ti Daudi, ni Jehova. Tathikiriria kamari-ini ga 27, nake Jehova agigiatha muraika wake, nake agicokia ruhiu rwake njora. Amen, ugai amen. Ni tondu wa igongona riri Daudi aruta, ni tondu wa muthiro weherio bururi-ini wake, Ngai agiatha muraika, ni Ngai wathire muraika tondu nowe wamutumite muraika wake, nake acokie ruhiu rwake njora, agicokia ruhiu njora. Mwathani arogocwo tondu Jehova ni athana thina ugithira. Hindi iyo ri Daudi ona ati Jehova ni amucokeria uhoro. Bwana asifiwe. Hindi iyo ri Daudi ona ati Jehova ni amucokeria uhoro, kihuhiro-ini kiu kia Orinani Mujebusi ri agicoka kurutagira igongona ho. Ndathamire handu hau, handu haria uraiguirwo ni Ngai ndugathame ho, handu haria uraringirwo kiama ni Ngai ndukae guthama ho, handu haria uraurirwo mirigo miritu ni Ngai ndukae guthama ho. Andu aingi manakorwo makiriuga makanitha u no magietha kuria kwina anointing, no kuria kuringirwo kiama ni Ngai, kinderia kuona weterere Ngai, kinderia kuona weterere muthamaki wa thamaki. Daudi akimenya ndikuriuga, ona ndikuririkana kigongona kiria giakitwo ni Musa, ona ndikuririkana magongona maria marutagirwo magongona ni Elijah na andu aria angi. Haha Jehova Ngai wakwa ndirikanira, haha Jehova Ngai wakwa nyambarariria, haha murimu uyu wathengerio niho nguikara, na niho ngukinderia, na niho ndirutagira Jehova Ngai wakwa magongona haria kiama kionekanira. Akorwo ni kigongona-ini gia Theophilus TV online, ndukae guthama na ndukae gutaganiria, ndukae kunyitaniria. Tua matua ma gutungata kigongona kimwe, tiga kuga Ngai ni umwe, nie ndigũtukania. Ngai ugitire andu aria mari kigongona giki mari mabururi ma nanja, mari bururi-ini witu wa Kenya, na aria makwendete Mwathani.
umagitire no mahotanire ndaria mananyitirira wira uyu Ngai maririkane no meke maundu mega aria manyitagirira magicokagia mari na ruo ni tondu wa ngero managerwo Mwathani tutigithukanie nao na tondu ni uri hinya na ni uri tha harurukia hinya waku na nigetha wigocithie ati mandiko makoiga atiri thiini wa kamuri-ini ga 28 hindi iyo ri Daudi ona ati Jehova ni amucokeirie uhoro kiuhiro-ini kiu kia Orinani Mujabusi ri agicoka kurutagira Jehova magongona ho uguo ndathamire agikindiria ho akionera hinya wa Ngai ho mandiko makoiga ati kamuri-ini ga 29 nigetha turikie ni undu wa mathaa maitu nigukorwo gikaro kia Jehova kweli ni ndamugwetera nigukorwo gikaro kia Jehova kiria Musa athondekeire weru-ini ona kigongona kia ihaki ria njino ciari itiri-ini ria kundu gutugiru kou Gibeoni hindi iyo igongona icio ciari okuo no Daudi ndaigana kuhota guthie mbere yakio gutwiria uhoro Daudi ndaigana guthie itura-ini riu ria Gibeoni hindi iyo no aharirikanirwo ni Ngai akihamura na akihatiwa hake hawithia kurutira Jehova Ngai igongona uguo Daudi ari na matua ma mundurume ndahana tawe wathie kigongona-ini giki waga kuona uria urenda ugathama ningi rucio waga kuona uria urenda kigongona-ini kiria urathie ugathama ti kigongona kina thina niwe wina thina ti kanitha wina thina niwe wina thina na tungatiri ni mukundu mumenya na mwetaukwo waigua mundu athomete kanitha inya na yaku niyo ya gatano nayo muingate tondu angiiganira tiwe wina ti kigongona kina thina ni mundu ucio wina thina Daudi akigia na gukindiria na akigia na gweterera na akiuga haha niho ndiriukaga kurutira Jehova Ngai wakwa magongona Ngai witu arohewo goci mandiko makoiga ati kamura-ini ga 30 no riri Daudi ndaigana kuhota guthie mbere yakio gutwiria uhoro he Ngai ndathire nigukorwo ni etigagira ruhiu rwa Jehova rwa muraika wa Jehova uhoro ucio gathirira hau kamura-ini ga 22 tukarikia na ritwa Jehova mandiko makoiga atiriri igongona riri riarutirwo ni Daudi nirietikirikire na njira ya Ngai go confirm uria mwaki woimire na iguru gicina kigongona ni igongona riri kuri kurutwo thiini wa bururi-ini uyu rituike ria gwetikirwo ni Ngai kana magongona maria tukuruta turi athinjiri na turi andu aria maroneka mohigirire maundu-ini muno ni igongona ria kumathia ni igongona ria kuria na kunyua ni igongona ria gutuma mihuko itu ibe ni igongona ria gutuma Ngai agocwo kana ni igongona ria guconorithia Ngai ni igongona ria kuninithia bururi kana ni igongona ria kuninithia ria gutuma murimu uyu unino ni igongona ria guteithia Ngai kana ni igongona ria guteithia micii itu ni tondu nituramenya magongona mena mbeca nyingi nigetha tuone gia kuria na gia kunyua ni magongona mena hingae kana ni igongona tari riria rutirwo ni mundu gwitwo Daudi igongona ritari no hinga igongona ria mundu wiyaurire igongona ria muthamaki wihumbire nguo ya ikonia igongona ria muthamaki wirire Ngai nie ne nie ndoigite andu aya matarwo nie ne nie ndoigire andu aya matarwo andu mahana ta mburi nie ne nie ndaheanire rutha oguo Ngai tiga kuherithiria andu aya igongona riri riarutirwo ni Daudi rigituma murimu ucio thenge na rigituma murimu ucio uthire no ni hakinyire handu Ngai agitigwo o mariari na mundu gwitwo Daudi na Ngai agithikiriria guthaithana kwa Daudi agikaira Jehova kigongona-ini kiu kia muthuri ucio wetagwo Orinani Mujabusi nake Ngai wa iguru akimuigua nake muraika uria wari gatagati-ini ga thi na iguru niturathomete ira ni uraiguire na ni ugucokera mandiko macio wega nigetha magutonye wega muraika ucio nake Jehova riria mukirire igongona ria Daudi tondu aruthiriirie ngoro thiini meciria-ini ma Daudi akira muraika ucio riu cokia ruhiu njora muraika wa Ngai agikanio ruhiu rugicokio njora na gikuo gigithira kiria giathiriirio Jerusalemu kiria giathiriirio bururi-ini ucio wa Isiraeli kiria giathiriirio kinini anake na iretu ni tondu wa Ngai kwamukira igongona ria muthamaki magongona maria mararutwo ni athuri na atumia na anake na iretu umuthi o matingihutia ngoro ya Ngai tondu maihurite ohinga maihurite rumena maihurite kwiyenda maihurite gwitugiria no igongona riria rirutwo rihutie ngoro ya Ngai
ngai riu tie ngai uyu wonaga hitho-ini thina uria uri kuo bururi-ini uyu ni uguthira uru uria uri kuo bururi-ini uyu ni uguthira na aruti a magongona makorwo ti ahoi a mihianano na makorwo ti andu a minua iri makorwo ti andu a gwikirira nda ciao tari ngai makorwo ni ngai wa iguru maratungata thiini wa ritwa ria Jesu ngwaria na thinjiri ngai othe handu mari aria mathuritwo ni ngai na makamurwo na magaitiririo maguta meruo we thuritwo mahinda-ini ma marigiririo na ugetwo ni ngai coka keheri-ini uthii uturie maru maku wire ngai agwitikirie gutaukwo na kumenya ni ihinda ririko turi na tumenye ni igongona ririko tubatie ni kurutira bururi witu ti magongona uguo na ti igongona uguo ti igongona ria andu gakundi fulani ni igongona ria bururi mugima na igongona ria bururi mugima rirutwo ni muthamaki oimiranitie ngoro na ngai ehereria andu ake thina ehereria andu ake king'uki ehereria andu ake kirumi nake gandi uria wiho mahinda-ini maya aririe muthamaki na ciugo cia uhoreri na ciugo cia ugi atekumuhithira erwo ni ihinda ria kwinyihiria ngai ni ihinda ria guturia maru maku wathikire mugambo kuma matu-ini ni ihinda ria kwambata kuria kirima-ini tuthie tuthaithe ngai ni ihinda ria guthie githaka-ini kiria kia mundu uria gwitwo Orinani Mujebuthi na ndugetikire indo cia kuheo ruta thogora wa indo ciaku muthamaki witu nigetha uteithie ngai wa iguru na nigetha riri muthamaki murimu uyu tuike wa guthengio uguo niguo Daudi ekire na riu nirio igongona ria mbere riria Daudi arutire ria gutuma murimu thenge thiini wa bururi wa Isiraeli ngai akurathime wewe na matu maku igua wewe na maitho maku onona weta ukuona wimenye tumenye magongona maria mararutwo kana ni marakenia ngai kana marakenia ikundi fulani na dina kigweta ni gikundi kiriku ona ni kuri igongona nguruta ta muthinjiri ngai wa kigongona gia Theophilus Church na ndigacirithirio ni mundu tondu nanie manyu ndiramucirithiria tutingirumirira ngai cia mundu umwe tukurumirira ngai wa iguru ngai mwihokeku ngai muthingu ngai utacenjagia na ngai utagarurukaga na andu a ngai mutikae kuguoyohio andu a ngai mutikae kuiyurwo ni maenda ona Daudi ni aroiga ni atigagira guthie kuria Gibeoni tondu ni atigagira muraika uyu wa ngai ni amenyaga Gibeoni gwi kigongona no akimenya wona ndorira kuria Gibeoni ndiekorwo nginyite itanyitukitio ni muraika uyu wa ngai o hari uria barariria ngai waku moko wire ngai ni ukwenda kuhe roho wa ugi na roho wa utauku nigetha ukurane kana magongona maria mararutwo ni makugocithia ngai wa iguru kana ni makumunyararithia akorwo ni makumunyararithia kirumi no gikuoneka thiini wa thi kirumi no gikuoneka thiini wa bururi akorwo ni makumuconorithia aria mehumbite magongona ma no meguconorithio ni ngai hamwe na nyumba ciao na hinya wa ngai witu no ukuonekana Danieli akiuga ni kaba gukua gukira kuinamirira mihianano ni kaba guthira ni kaba gukua ni kaba guthira gukira kuinamirira mihianano na ngai witu arohe wogoci maundu-ini mothe no tugathie na mbere na uhoro wa Daudi tuigue uhoro wa magongona maya na tuigue uria ngai arenda ngai witu aromuteithia na aromwika maundu mega twagutia muno ni tondu wi ngai na wi muiguatha twakunenehia ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa utorania waku ni thengio ni gutuma tutaukwo ati thino tuturaga ni ri kiagago ni thengio ni gutuma tutaukwo ati andu aria mena migambo ya maguta maikaire njira-ini nigetha matuhitithie na mahitithie andu njira ya iguru tutigithukanie na andu aya ngai kigongona kia matu-ini ni thengio ni gutumenyithia kiugo giaku thiini wa maundu ma matuku ma tene wa mbere 21 twataukwo na twathoma ngai kigongona kia matu-ini ati Daudi igongona riake rietikirika muraika no ruhia cokirie njora Jehova akiguthukira muraika akimwira tiga ruhiu rugicokio njora uhoro wa kuninanwo ugithira uhoro wa murimu ugithira uhoro wa mathina maria mari kuo magithira ni tondu wa igongona ria muthamaki gwitikirwo muthamaki ni etikirire kwinyihia na agitikira gugwathikira ni etikirire kwaura githii giake gia uthamaki akihumba nguo thithi na nguo magigi akihumba nguo ya ikonia ni tondu wa kwinyihia ngai uyu ni ndagutia hwa-ini mwega ni tondu wa magongona maria turarutirwo mangi ni magongona me thithi mangi ni magongona me magigi mangi ni magongona mohoi wa mihianano no ni twetigithukania namo na
ndarugama ithenya-inĩ mwanya-inĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ngĩharagania na ngĩregana magongona marĩa mararutwo mataragocithia Ngai wa Isiraeli ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru we Jehova waninire anabii a Baali arĩa marĩ mbere ya Elijah nĩngũgũtĩa na nĩngũgũkumia tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte harũrũka narua na mĩtũkĩ Mwathani wonie andũ aku wĩre andũ aku ũrute andũ aku na nĩgetha mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ũka nĩgetha wĩgocithie ũka nĩgetha wĩonanie magongona mangĩ marutĩtwo methithi magongona mangĩ marutĩtwo megĩko magongona mangĩ marutĩtwo matangĩgũtĩithia no nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ nĩ wamũkĩrire igongona rĩa Daudi ũkĩamũkĩra igongona rĩa mũthamaki mũrimũ ũkĩninwo bũrũri thĩna ũgĩthira bũrũri-inĩ ũyũ naruo rũhiũ rũrĩrocomoretwo rwa kũninana we Ngai mũthamaki wa thamaki ũgĩtũma rũcokio njora mũrimũ wa kũninana thĩna ũrĩa warĩ kuo ũgĩthira rũhiũ rwa kũninana rũgĩthengio nĩ tondũ wa mũthamaki kwĩnyihia nĩ twarega kũhenio magongona matarakũgocithia nĩ twaregana namo twahanda igongona rĩa thakame rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici harũrũka rũrĩrĩ andũ aku tondũ nĩ megũtahwo meciria mũini wa rũmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga muoroto wa andũ aya nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya igũrũ we mũthamaki ndũkae gũkira tũkĩrĩraga na tũgĩgwĩtaga tũgĩgũthaithaga nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ũka nĩgetha wĩgocithie bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani ũka nĩgetha wĩonanie Ngai akorwo nĩwe Ngai rĩ hakorwo nĩwe njira rĩ ũkong'aũranie Ngai ici ũkong'aũranie magongona maya ũkomathengie wonanie igongona rĩaku rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu rĩrĩa rĩrarutirwo mũthenya barigici ũka nĩgetha wĩgocithie thengia kĩrĩa gĩ thahu bũrũri-inĩ witũ thengia mĩhianano bũrũri-inĩ witũ tũthengerie mĩhianano Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũka nĩgetha wĩonanie bũrũri-inĩ ũyũ nĩ wega Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ wega we Ngai ũyũirwo nĩ tha eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ eheria roho wa guoya thĩinĩ wa thĩnjĩri Ngai yaku reke marie mũgambo ũmwe reke marie kiugo kĩmwe kĩrĩa gĩtũragia bũrũri muoyo kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo nĩgetha maũndũ maya magĩtũkorete matikweherio na thakame ya mbũri mekweherio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno matikweherio nĩ thakame ya ndirahũgĩ ona kana ya ndutura matikweherio nĩ thakame ya thenge matikweherio nĩ thakame ya ng'ombe ya mori kana ndegwa thakame yaku nĩ tũiganĩte we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno o taguo warũĩrĩire andũ aku tene ũkorũĩrĩre bũrũri ũyũ ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta mũthĩnjĩri Ngai ngĩregana na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano ngĩregana na thakame ya ciana itĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ ngĩregana na magongona marutĩtwo rungu rwa iria magongona marutĩtwo matũũra-inĩ matiganĩte ngĩhanda igongona rĩa Ngai mũtũũra muoyo igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka na igongona rĩgũkinyĩrĩra igũrũ na mũtararĩko mwega rĩgũtũma thĩna ũyũ tũthengere mũthamaki mũnene wa nene ũka nĩgetha wĩonanie bũrũri ũyũ tũtikoinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ tutikohoya ngai cia ndĩra tutikohoya ngai cia mĩhĩrĩga tutikohoya ngai cia ũndũire tukohoya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩwe tũgwĩtĩkia na nĩwe tũkũinamĩrĩra ũka Jesu mũrũ wa Ngai nĩgetha wĩke maũndũ manene ma kwĩonania twĩ moko-inĩ maku twĩ moko-inĩ maku bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku ndũrĩ moko-inĩ ma hoi mĩhianano ndũrĩ moko-inĩ ma Saitani ndũrĩ moko-inĩ ma gonaragũri bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Ngai ũka nĩgetha ũrute wĩra hamwe na ithuĩ ũka nĩgetha wĩgocithie ũka nĩgetha wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marima marĩa menjetwo makũhĩngithia andũ aku makũhĩngithia kĩgongona gĩaku arĩa mamenjete nĩo mekũrika thĩinĩ wamo magakũgarũrũka nĩo mekũrika thĩinĩ wamo ithukĩ iria maigĩte nĩo mekũhĩngwo nĩcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru harũrũka wĩonanie nĩ tondũ wĩ Ngai wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩonanie mũthamaki wa thamaki angĩ nĩ marutĩirwo magongona me magigi thĩinĩ wa matũũra-inĩ
atumia makarutĩrwo magongona methithi thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri thakame ya andũ ndĩngĩkũra bũrũri no thakame ya Jesu Kristo rĩ no ĩkũre bũrũri thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ wewe Ngai wewe hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩguo tũrĩ na nĩguo ũrarutĩrwo magongona methithi tũrekere no tuohere no moko maitũ matikũnyitĩrĩra mĩhianano na matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu Ngai tũteithie na ũkewĩke maũndũ ma kwĩgocithia twetiganĩria moko-inĩ maku ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkie na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda kũhonokio iga thutha wakwa Ngai ndoka mbere yaku ngĩenda kũhonokio nĩwe ndoka mbere yaku ngĩenda kũrĩithio nĩwe nĩ matua ndatua ma gũkũrũmĩrĩra na kumbũra kuga Jesu nĩ mwathani nĩ ndahonoka na nĩ ngũraha kĩama kĩa ũhonokio kũrĩ arata na kũrĩ andũ aitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndetĩkia na ndacokia ngatho ndahitha andũ arĩa othe mekumbũra na moige Jesu nĩ mwathani moko-inĩ maku marĩithio matungate na ũmamenyerere naguo wega waku ũmaigane kiugo gĩaku kĩmaigane ũmatongorie maũndũ-inĩ mothe ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen and amen. God bless you. Rũciũ mũgoka mwĩharĩirie. Theophilus TV, Murata wa Ngai.